Mũrĩmi wa iria rĩu no ahũmũke thutha wa thirikari kũrũgamia ũgũri wa iria rĩa mũtu kuma mabũrũri ma nja, ũndũ ũrĩa kũratuĩka ũkoretwo ũkiuna mũrĩmi guoko nĩ ũndũ wa kũgũrĩrwo na thogora wa thĩ. Thirikari nĩ ĩrarora mũno ũhoro ũcio tondũ tutikwenda andũ arĩa marathaka na iria kana gũtwaraga iria rĩtarĩ rĩega, ũkaigua ciana citũ nĩ irarwara tondũ iria rĩtirarorwo. Akiaria arĩ thukuru-inĩ wa Dairy Training Institute Naivasha, Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe atarĩirie mathĩna marĩa mokanagia na wendia wa iria rĩa kũthiũrũrũkio, akiuga onarĩo nĩ rĩrũgamĩtio. Na kũrĩ andũ marĩ na kũu mĩtaa-inĩ arĩa angĩ mena kibikibi ũkona mũndũ akuĩte iria na ndũramenya iria rĩrĩ riumĩte kũ. Maũndũ macio nĩ tũrarora mũno nĩgetha tũka make sure atĩ hawking ya iria no mũhaka ĩrũgamio nĩgetha tũhote kũroraga iria rĩu na njĩra njega. Ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia maketha ma mũrĩmi wa iria kaunti-inĩ cia Naikuru na Nyandarua, thirikari nĩ ĩbeanĩte makĩria ma macini 10 cia kũbebia iria gĩcigo-inĩ gĩkĩ. No rĩu tondũ twamahe coolers nĩ marĩhotaga kũiga rita nyingĩ mũno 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 kĩndũ ta 29,000 iria marĩigaga na nĩgetha iria rĩu rĩtikore rĩkaigwo na njĩra njega rĩgacoka rĩkendio. Munini wa gavana kaunti-inĩ ya Naikuru David Kones augĩte ũrĩmi wa iria ũcangagĩria ũkũri wa kaunti na ciringi birioni 14 o mwaka, mbeca iria ibĩtũkagĩra thothaitĩ-inĩ cia iria. Improved cooperative management ensures farmers receive fair returns and stable. Equally transformative has been the expansion of milk bulking and cooling capacity. Ibinda-inĩ o rĩu aciari nĩ morĩtio kũreka ciana ithome maũndũ megiĩ ũtungati wa ng'ombe na gũtua ũrĩmi ũyũ ta biathara o ta biathara iria ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.